Thikũ ĩmwe thutha wa kũhithũria itanya rĩa gũtemania mbunge-inĩ mũtaratara wa watho wa gũcenjia mũtaratara wa ũtongoria bũrũri-inĩ, mũmbunge wa Tiaty William Kamket nĩ erĩgĩrĩirwo gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti rũciũ kĩroko nĩguo gũtarĩria ũrĩa atanyĩte gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa ĩtanyĩtwo gũthuthuria kana ũndũ ũyũ no ũkinyanĩre, makĩria kuona kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩbatarania nĩ kĩigũrũ mũno. No Kamket agĩtetera akiuga rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gwetha kĩhonia kĩa ngucanio iria ciĩyumĩragia hĩndĩ ya gĩthurano. The sooner we confront this matter, the better. Because we do not want to wait until 2022 and then we have the same problem again on our hands. We are better dealing with it now, when we are still fresh, when we still have time to deal with it, before the electioneering period comes again with us. Nĩ ona thengia ya mĩaho ya kĩũteti ya Jubilee na NASA kuona magĩthema kũnyita itemi harĩ mũtaratara ũyũ kwa ihinda rĩrĩ. 2018-2019. Mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ Aden Duale harĩ ndũmĩrĩri yake kũrĩ nyũmba cia mohoro augĩte Kamket nĩ mũmemba wa kĩama gĩa KANU na ũndũ ũyũ nĩ ũĩkaine, na koguo mũtaratara ũrĩa endekithĩtie kũrehe mbunge-inĩ ndũkuruhanĩtio na kĩama kĩa Jubilee ona hanini. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna akĩoya mũrũgamo ta ũyũ kũrĩa augĩte ODM ndĩkinyanĩirie itua rĩa kũnyita mbaru kana kũregana na mũtaratara ũyũ, na koguo mekwamba kwaranĩria na atongoria othe thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM mbere ya gũtua itua o rĩothe. I expect natural support for this bill. But beyond that, I shall also endeavor, because I really truly believe in what I've proposed, I shall endeavor to convince them and take my time to go through, educate them and make them understand the gist of my proposals. Mamwe ma marĩa mendekithĩtio nĩ Kamket nĩ gũcokia gĩturwa gĩa Prime Minister na kũnyihia mahinya ma President. Ũndũ ũmwe na area ya gũkorwo magĩthurwo nĩ ambunge ĩrĩ ti mũingĩ wa bũrũri. As we elect our MCAs, as we elect our MPs, as we elect our senators, we are inadvertently electing the Prime Minister. So the people of Kenya still retain the sovereign power of electing the leadership of this country. Maya magĩthiaga na mbere mabarothi na andĩki a karũa arĩa merĩga kwamũrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Rĩu no mambĩrĩrie wĩra thutha wa mbunge kũmahĩtũkia kumana na ũthũrĩmi ũrĩa watabanirio nĩ kamĩtĩ itiganĩte cia mbunge. Makamishna a kamĩtĩ ya JSC nao nĩ mahĩtũkirio kwambĩrĩria wĩra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.